Bũrũri wa Kenya waya kũingĩra harĩ mabũrũri marĩa mathondekaga mĩcinga na kũmĩendia na nja angĩkorwo kĩganda kĩrĩa kĩrugũrĩtio nĩ President Kenyatta no kĩhũthĩke ta kĩonereria gĩa itanya rĩa bũrũri wa Kenya. Kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthondeka mĩcinga 12,000 o mwaka ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ, na mwaka mũku nĩ gĩkwanjia gũthondeka mĩcinga mũthemba wa pistol. Thirikari ĩtanyĩte kũringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe kũhĩtũkĩra kĩganda gĩkĩ, kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra na kũnyihia mbeca iria ihũthĩkaga kũgũra mĩcinga kuma na nja. Kenya seeks to enhance self-reliance, domestic innovation and the strengthening of local manufacturing capabilities, while at the same time, which I am most happy about, offering decent jobs for our youths. This is in tandem with the manufacturing pillar of our Big Four agenda, as well as our own Kenya Vision 2030. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩthondeka mĩcinga kuma mwaka wa 1997 ona gũtuĩka ndĩkoretwo ĩrĩ mĩingĩ ũndũ ĩngĩendio na nja. Waki wa kĩganda gĩkĩ kĩa Rũirũ ũhũthĩrĩte ciringi bilioni 4 na gĩakĩtwo nĩ ataramu a gũkũ bũrũri-inĩ. President Kenyatta akiuga kambuni cia nanja iria ciitagĩra mata kandarathi ya gwaka kĩganda gĩkĩ ciarĩhagia makĩria ya ciringi bilioni 10. In the medium and long term, we plan to create a weapons manufacturing surplus that will transform Kenya into an exporter of security equipment to nations in the region and the rest of the world. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa methondekagĩra mĩcinga. Since our independence, Kenya has largely relied on imports for our firearms requirements, with only the Kenya Ordnance Factory providing a minimal domestic capacity. Ũrĩ hamwe na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta bũrũri wa Uganda, Tanzania, Egypt, Ethiopia, Nigeria, Afrika ya mũhuro gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.